Mutu kasiri. Mwathani agocwo. Nĩ nyina arĩ Jina kana Daniela ngwendaga gũkũria kana wĩ mũciĩ wĩkuo nĩ gũka njũkĩte ngwendaga ũhoere ndĩna tũmathĩna fulani nĩ ngũgũtarĩria ndakinya nĩguo ndungata ya Ngai. Aya, reke ngĩhiũka njũke. Sawa sawa, thengio. Ayo dong ya. Aya. Kare ke mo kana na muthuri. Ndĩrona mũthuri waku. Eko. Aya, ayo kũmenya tondũ ndĩronio. Mũthuri waku ndarĩ kuo. Mũthuri wakwa nĩ ararĩkirie kuona. Lain kita lain agiĩkũ mũthuri wakwa rĩ arire mũthenya wa wetatũ agĩthiĩ kĩamba agĩthiĩ kambĩ ndĩrona mũthuri ũcio ndarĩ hakuhĩ no nĩ aroka ũrai athiĩ kambĩ rĩu niĩ ndamwona rĩngĩ ndamwetwo irio rĩ agĩthiĩ kambĩ ndirĩ ndamwona rĩngĩ kuma mũthenya ũcio niĩ ndirĩ nĩ kwathire raini nĩ ndĩrona agĩũka nĩ agũka nĩ aroka ngĩribotete nginya gwa cibũ rĩu haha ndĩrona ũturie maru ũmũhoere reke ngĩciria Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai twoka mbere yaku Ngai tukiuga nĩ mwega na ũrĩ mwagĩrĩru Mwathani nĩ tũretia mũthuri wa mũtumia ũyũ Ngai wa Daniela Ngai atuĩke wa gũcoka gĩikaro gĩake Mwathani na rĩu nĩ tũrauga nĩ wega nĩ tondũ nĩ watuĩkaga kũmũgomania haha he mũthĩnjĩri Ngai ũtuĩke wa kũmũrehe thĩinĩ wa mũciĩ wake Ngai na Baba rĩ no tũriuga nĩ wagĩrĩire na nĩ thicũ Mwathani kũhoya gwĩtĩkia gwitũ mĩtugo mĩega ya Gen Z rũciaro rwĩna itĩo Kadimikolo